Γε δόμο και αμπερέ. Ουδόμα ακούμα η φουκουρία μου ραδί σαΐα. Μυρογκουατάρα τον αϊδάνο. Καμαρικά η κομίνα μου γουάτζα γινιακά μυρογκου ερινέ μου ε. Μουάδανι εγώ κιουγά τερί. Νέγω μπαϊ γουρουριέρου ο να δέτζερου. Μα ούτω μαρία μακούρου μα τη γάσο κακουρίρι καναγώ. Κανα μέση ραγιο ο χωροάμω. Η καραγά η μου κενέτε ειδησιώδε. Ο να μουσάτια μου καγε νιό δουαί του ίδια γκόμπα. Η τώρα ρε Αγερουσαρέμου, ρε ρε αγκόμπα, ρε ρε κοραγώ, ρε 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 αγεκενό. Αντω αρέα μαρέ η καραγά κουό, μαρέ η καραγά μακενέτε. Νιέ να νιέ, ρε ρε κεναγερά Αγερουσαρέμου, ο να γεναγερέ αντω ακόα. Η τώρα είναι ρε Αγερουσαρέμου, γοτιγάσο κακουίγου ο μουγάμπο ακυριρό, ο να βάμα σακαία. Γοτιριώνε καγασιανά ηγό κουά, ηρε γκέγγε, αρέα κορονάω γοτιρε ωρε κουάγα, αταχηγέτη αιμα του κομάκε. Μόντο αγγε κουά, ακινιέτη αιμα καϊγανά, αριώναγο, αριώμοίδη. Μόντο αγα οκινιέ αιμα καϊγανά, αριώναγα τα αιμομενέ. Αντώ μαρέα καγανιό μπα να μαγασιτόρα, μαρέα αντάγα με δαφίφο να μακαμεγεδά αρέω. Ίσιο νέσιο σιούγο σιαμουάδανι. Καλιαρό γάδο. Δαφούρι ιάγο σιόκερο, ισόκια. Νέγω κογό σιαμουάδανι, το ντο νεό χονοκέτιε. Νέγω κογό σιαμουάδανι, το ντο νεό χονοκέτιε. Νέγω κογό σιαμουάδανι, το ντο νεό χονοκέτιε. Ουγά κυγυρία δοσιά κοα ή γενερερε. Μουάδανι, νεουάρου τυρε μου εωά κουα κουμα κοάρε ακούω. Ona oke honokia lere adere keire beriraine. Ishokia, nego kogosha muadhani todo neo honoketie. Inirai muadhani nyeboshia kumogosha, inyuo the adwa ke area mumwe hokete. Na mushokari ya letu area kare dheru gado, todo marakarama ke no maihida oinini. No utugi wa ke, Wikara nagia na modo matukomo the mamu ya wake, modo no arare akirira no wakea akene. Ishokia, negu kugosha muadhani todo ni uhono ketie. Jigua muadhani na uginyeria wega waku, deithia muadhani. Ni utumita kushakaya wakua gotiweke gekeno, gai wakua. Gutura gushokagiria gado tene na tene. Ishokia, negu kugosha muadhani todo ne uhonoketie. Rwebo rwaijiri. Tua inagroshia nyugwe kaga maodo maria mega noti maria moru, nigedha mutore muoyo. Gũthoma injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 4:43-54. Mahinda-inĩ macio, Jesu akiuma kũu agĩthiĩ Galili. Tondũ we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, mũnabii ndarĩ ngumo bũrũri-inĩ wao. Rĩrĩa akinyire Galili, andũ a kũu makĩmũnyita ũgeni wega, nĩ tondũ o nao nĩ mathiĩte Jerusalemu hĩndĩ ya thigũkũ ya Bathaka, na nĩ monete maũndũ marĩa ekire hĩndĩ ĩyo. Jesu agĩcoka rĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Kana ya Galili, kũrĩa agarũrĩte maĩ magatuĩka ndibei. Na rĩrĩ, Kapenaumu nĩ kwarĩ na mũnene warĩ na mũriũ mũrwaru. Nake rĩrĩa aiguire atĩ Jesu nĩoimĩte Judea agoka Galili, agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũthaitha athiĩ Kapenaumu akahonie mũrũwe tondũ arĩ hakuhĩ gũkua. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ,
Gutire wanyu ona umwe ugetikia atonete siama na moriru. Nake munene ucio akimwira atiri, Mwathani, ukatuthie murio wakwa atanakua. Yesu akimwira atiri, thie muruguo niekuhona. Nake mundu ucio agitikia ciugo cia Yesu agithiera. Ejira agitunguo ni aruti ake a wira makimwira atiri, muruguo niahonete. Nake akimoria ni ta thaa cigana muruwe arambiriirie kuigua wega. Nao makimucokeria atiri, ira ta thaa mugwanja cia muthenya niguo murimu urathirire. Nake mundu ucio akiririkana ati hindi iyo norio Yesu aramwirire atiri, muruguo niekuhona. Nake we mwene agitikia o hamwe na andu othe a gwake mucii. Kiu nikio kiama gia keri kiria Yesu aringire kuu Galili oimite Judea. Ijiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Munabii Isaia ni arathire ati Ngai ni akomba iguru rieru na thi njeru kuria gutagakorwo kiriro kana kigiriko. Na tondu Yesu ni okire na akihanda mbegu ya uthamaki wa Ngai thiinie witu, tungimwitikia ni tukwerũhĩrio kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa gũgatũũra Jerusalemu njerũ. Ithuĩ tũrĩ aira a hinya wa Ngai ũrĩa werũhagia maũndũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, hoya Ngai akũninĩre ithagathago iria ingĩcambicũra wĩtĩkia waku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe Mwana na Muo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Omuthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o tha iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rũrũmo.